wamenyera masturbation you mess up everything so wageria gucokana it takes a whole process agithi kwa neighbor wirago ucio ciritha wanyoni uraithithia bu agiugithia bu ginya we uragie thakame yacera wega niguo ikota kurugama wega inakuwa imara thakame yaga gucera wega ikurugama ikihohoyaga igacokekagwa hindi ria arathie akarugamia kiegano giathie kwambiriria wira gikaremwo kana gigatagati gikahora kana aka-ejaculate atari araingira haria iyo no thina wa mwiri kwena nginake we prolonged ejaculation ni karaga muno agigaita nginya kanoga akahuma gaturwo nginya gaturithio ria menake hena andu magikoragwo ho maugaga ndirakwenderia nga kindu uyu hake na nenehe kana gitunguhe that's nonsense definition ni riri ndakwira hingo ciothe waigwa tore nyarara atithani kanini rithathikana murimi niwe determinaga uria gukurimwo mwene ise mbere determinaga ni uria urarima na rio ekurekia ndikwika niguo ni ndiuka niguo atenga mathai matikage nigetha kikagucuka gathi nigetha kinenehe na ndana iguo well that's nini kwa ginake kunikaga agekira boxer very tight aka squeeze aka squeeze akorwo ni testicles na penis aka koi mundu squeeze that nigetha murigo oneke wi munene